Riu andu atatu nĩmarĩkĩtie kũragwo thutha wa ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ gũtumũka mũhaka-inĩ wa Kisii na Transmara, kũrĩa ikundi igĩrĩ cirang'ethanĩra ciĩthaĩte na matharaita. Mũnene wa borithi Douglas Kanja akiuga nĩmarĩkĩtie kũrekereria ikundi cia maabitha a borithi kũhoreria ngahĩha ici iria ciratumũkire kũrũmĩrĩra ũici wa mahiũ. You know, this is something that was started by one cattle raider went stealing a cow and a calf from the neighbors, and all that brought all those issues that are there. But we have managed the situation very well. Our officers are, we have heavy deployments on those areas to ensure that there is a peace and security in that area. Kanja augĩte ũũ ceceni-inĩ ya borithi ya Thika hĩndĩ ya kũhingũra kanitha wa maabitha a borithi, gũkũ akiuga kwĩna mũbango wa gwakĩra borithi nyũmba njega hakuhĩ na kũrĩa marutagĩra wĩra. We are working very, very closely with the Ministry of Housing so that it can also be able to develop housing accommodation for our officers alongside the affordable housing. We have already started doing houses in Kilimani area where we have done very well actually. Oho Kanja ni ahithũrĩtie atĩ kwĩna mũbango wa kũhĩmbĩria teknolojĩ na kũnina mabuku ma OB kũrĩa Akenya marĩtungatagĩrwo nenda-inĩ mategũbatarĩka gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi. As you know it, today we have the handbook that is to be found in all the police stations at the report office. We want that one kicked out and replaced by the digital OB. The digital OB through which you can be able to report to the police in the comfort of your home, in the comfort of your office. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.